Umuthi turaino ni wega uriku kirite oyo ni wega uriku kirite na nikio twi haha atiriri jambo si jambo riu ri kimiti wa gitauni go majitaga okay na we witagwo atia njitagwo Daniel Bogu waigua ria rwimbo ru roigua ni wega uriku kirite oyo tondu wira uria murutite ri ni wira wihotanire twire uhotani uyu ri mwambiririe ata kaniki gitumite mukorwo no uhotani mwega uyu uhotani umwega ri ni njuge urimi wa mbere ri ndanjirie mwaka wa 2009 ngianjia kurima ngirima no ndarima ri ngiaga maumirira no mwaka 2020 mweri wa 10 ni ndonanire na mutaramu wa urimi wa akambuni etagwo Amiran Kenya ya riria tuonanire nake ri ni twanjirie gukinyukania makinya ma urimi haya akenjira ihi wenda kurima ri rima kacigo kanini ngego guteithia kanini kega gekundeithia ni ndathire kwao ngigura nyamu itagwo tea bag ya tamicokerera ringi tea bag iyo ni ya kumerithia waru wenja waru ukanina thikũ ta 3 ukamihura ndawa iyo niguo ugacoka ukahanda tatwiri atiriri kamuiria umenyete uhoro wa tea bag ri hihi tatwire waru cindio mbere iyo ri ciakoragwo ciana atia hindi waru ri nie ndenjaga mugunda uyu ndienjaga twaru tuna kuria turi ndenjaga twaru tunini no kuma ndamenya uhoro wa riu ndona na mundu gwitwo Kabita wa kambuni ya Amiran ni horu ndanjirie gukinyukia ikinya waru ino wega wayo ni ati nginya mbegu ndiumaga mbegu waru yayo yumaga waru ndungu na waru nginya ona andu othe tariu ndanjia kurio andu maranjia kunjuria waru ino ugatwenjera na ndona ndirakinya hindi ya kwenjwo ya kogo ni undu mwega ukoretwo ugihanika guku ni undu mwega nyonete maciaro mega na ndirona riu biu ati ngitwara nao mina endelea mbere kabisa ndugindukire andu a Amiran thengio riu andu a Amiran nie ni ngenete muno ni kundeithia na urimi na thengio Ngai amurathime na andu aria me micii ni ingimoria majoin kambuni ya Amiran niguo mahote guteithika jambo kura hiyo kabisa mbori kiu ni giaku niguo ni wira urutite garuruka uguo riu nigetha ona andu aria makiri mucio mahote kuona ni ri kimiti wa gitau niguo manjitaga nawe magagwitha atia ni ha maritwa makwa ni John Gicane wa Mwangi kana Njege manjui Njege guku itura-ini ria Mucoru Gatitu niguo na ndi murimi wa waru na mboga ni urimi wa waru ri ndanjitie kahinda na ndi hindi ndendete gutigana naguo urimi wa waru tondu ndarimbaga kuringana hakiri ciakwa ri iranjira ngathie ngagira wakorwo ni ndawa ya heho okiria ndakinyirira nikio ndireka atia ndirahura na nikio ndire na batari ndirekira no ini ndekagira no kuma nyitane na mundu gwitwo Kabita wa Amiran mtaaramu wa Amiran ni andeithĩtie muno niwe wa introduce ire akinjira nyanji kuhanda na fertilizer ya Growmaster rukuma hau ni nyonete change imwe nene muno thini wa urimi wakwa ona muhuko mbegu njethaga mbegu certified ino ni tirifo ya keri kuhanda ino ni mbegu certified yumite mwena wa Moro kwa Baraka bright ya waru muno ni tugumagira guku tarutha ici ni ndahuraga waru itamenyanite na mundu gwitwo Kabita wa Amiran ni ndahuraga waru pa each and every after 7 days no ru ni tha ici ni njenjetie waru yakwa thia mugunda bora ni ngorongeroka mugunda rucini ngarora bright ikingira rĩngĩ nĩ kuingira after duration ya 3 weeks ngahũra ndawa iho yetagwo Bigo ya Amiran kana Metacop na niĩ njikaraga ona nĩ gũcibaga mbeca tondũ wakorwo nĩ gũkũ gwakwa ũkorona rĩ nĩ hũraga makĩria bobo 20 rĩ ũngĩka mathabu ma each and every week na andũ arĩa marahũra gũkũ bobo ithuĩ tũrĩhagio ciringi 50 rĩ nĩ mbia cigana he bobo 20 iyo nĩ ngiri ĩmwe no rĩu ngiri ĩyo ĩmwe rĩ ĩracoka rĩngĩ ona yaikara mũhuko wakwa tondũ nĩ rĩikara thutha wa wiki 3 rĩ nĩ ĩracĩbĩra ngiri 2 na mbeca cia ndawa Bigo nĩ ndawa ĩmwe njega mũno ona ndingĩringithania na ndawa ĩngĩ na Metacop yo no cia Amiran ndingĩringithania na ndawa ĩngĩ tondũ kuma niĩ ndanji gũcihũthĩra niona kaingĩ mathaa maingĩ nĩ rĩrĩa njikara hurũkĩte arĩa angĩ makĩhũra ndawa
tondu ndeikara thutha wiki 3 niguo ndiracoka kuo mugunda tari waru uguo ramiona ri hurite o maita matatu uguo hana kaingĩ ona muno tutihuthagira ndawa ya ria bora ni ukorwo na mbegu njega kuma hau ri ndako ndina mbegu njega thiini wa mugunda ri ngiuka kumihanda ri ndekira Growmaster ni iteithagia waru ino kwarahuka na ihanya igakinyira ihinda ria ria kamwira riukire ri waru ino ni hombanire na ni anjiri guthikari ria koguo ni ndikorwo na ihinda iritu ria kuka kurimira waru ni no molding ndimiheaga waru yakwa kamihe molding kuma hau ri waru iyo ni ndirayaga na mbura peke yake ithuĩ kaingĩ ona gutiri mai turimaga namo thoko guku itu ni koragwo ina tisho nene muno tondu ithuĩ twiragwo waru ati ni tuthime waru cithimo na kilo 50 ithuĩ tutire tuona undu tocio no kiria kirehaga thina ukiuma haha guku ukinye kundu gugwitwo flyover thigari ni ikoragwo ikurite mbeca imwe cia itwanda tondu nyandarua twiragwo waru ni kilo 50 no muthigari ndoi thoko uria gukoragwo kuhana mucemania na muthigari haria wako ni engineer kwa haraka na haria hasesi no nginya uritiga mbeca riu ni ukoraga ithuĩ twina ihinda iritu muno na ni nyonaga ni ithuĩ arimi tuhinyagiririo tondu riri riria ngari iyo yathi yanyitwo na hau ri ithabu riu no rikuongerera we wi murimi wakora waru yaku ni iragurwo raithi kuria kungi ni iragurwo goro no ni ati ni kilo ko no tunyehererio kilo ici 50 kana wako wetumwo thini wa bururi wothe twirwo ni kilo 50 hau no tungiteithika ithuĩ tuhana arimi kiganda kiho no kiekirwo mwena uria gitabatie guoguo tondu ndi murimi tondu ko kiganda kiu giokire mwena wa na guku south north Kinangop kau ni gigututeithia no riu giathire mwena wa Ndunduri nikuo kiganda kiu kiri ithuĩ tutingihota kuruta waru haha tutware nako ko giokire na ukana gikuhirika na gikorwo gigatagati mumera wa waru ni kindu gia bata muno taru nie nona ikoro kuu giakwa kuu ndia tiatijakite na thire aca no urimi wa waru iyo mite njege kana mwite njege ni uyo cio na nuona wira wake ni wihotanĩire riu haha mundu ugwitwo Edwin ni gukoragwo wi pilot guku gwitu RMS nguhoya onawe riu uhote gukorwo wina karamu na karatathi wandike uria njege auga nigetha unyitane na andu a Amiran mutwarane thabari gwa thabari ni tuguikiria no tugicokeria ni tugukorwo tukiaraniria o turi o guku mwena wa Kinangop.